Rugama ikanitha twanjĩrĩria service ya muthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo muthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria. Muthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya Jesu acoke ngoro-inĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku nĩgũcoka kũmũgerie ndatũire ndĩmwĩraga werire thamaki wa igũrũ nĩguũrĩire tondũ wami wanyu nĩ ndimũ mĩrango ya igũrũ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikwaraga mbere o hingo ciothe. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. Ona ningĩ tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, ona makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega na kũmũgoca mũno nĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai kĩa igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũtũmĩire maũndũ
ona merirĩria macio. Nĩtwĩtĩtie maathani maku matheru na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia anyamarĩku, Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa mendete acokie kũrĩ we. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, ithe wake ĩtĩkĩra tũtũma tũmatũĩ tũtũre tũkũrũmĩrĩire rĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Reke tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagera twĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Karai thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene. Wa mbere, maũndũ ma matukũ ma tene 16 kwanjĩrĩria hau kamũhari ka mbere. Nao magĩgĩtonya ithandũkũ rĩa Ngai, makĩrĩiga o gatagatĩ ka hema ĩrĩa Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo, makĩrutĩra magongona ma gũcinwo ona ma ũiguano kũu mbere ya Ngai. Na rĩrĩ, Daudi arĩkia kũruta mahaki macio ma njino ona magongona ma ũiguano, akĩrathima andũ acio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova. Nao andũ a Isiraeli othe, arũme ona andũ anja, mũndũ o mũndũ akĩmahe mũgate ũmwe na gĩcunjĩ kĩa nyama ona gĩkũmba gĩa thabibũ nyũmũ. Nake agĩgĩtua Alawii amwe aruti wĩra kũu ithandũkũ rĩa Jehova rĩarĩ, nĩguo maririkanagie andũ maũndũ ona macokagĩrie Jehova Ngai wa Isiraeli, na Matithia na Eliabu na Benaia ona Obedi Edomu na Jaieli, nao marĩ na inanda cia kĩnumbi ona inanda nene cia mũgeeto. Nake Asafu arĩ na thani iria ihũrithagio ikagamba mũno, nao Benaia na Jehazieli athaithani ikagamba mũno, nao Benaia na Jehazieli athĩnjĩri Ngai marĩ na macoro ma kũhuhaga hĩndĩ ciothe, marũgamĩte kũu mbere ya ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro. Mũthenya ũcio rĩ, nĩguo Daudi ambĩrĩirie gũtua ũhoro wa atĩ Jehova acokagĩrio ngatho nĩ Asafu na ariũ acio a ithe, gũkĩinagwo nyĩmbo. Gĩcokeriei Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩtwa rĩake, ũhoro wa ciĩko ciake ũmenyithie irĩndĩ ciothe cia thĩ, mũinĩrei mũmũkumie na nyĩmbo, kĩheanei ũhoro wa maũndũ mothe ma kũgegania marĩa aneka, wĩrahei nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩake rĩamũre. Ngoro cia arĩa marongoragia Jehova rĩ, ta nĩ ikene, rongoragiai Jehova onaguo hinya wake, kane morirũ make ona matuĩro ma kanua gake. Inyuĩ mbeũ ya Isiraeli ndungata yake, o inyuĩ ciana cia Jakubu, inyuĩ andũ ake athure, ũcio nĩwe Jehova Ngai witũ, matuĩro make makinyaga gũkũ thĩ guothe. Tũrai mũririkaine kĩrĩkanĩro gĩake tene na tene, o ũhoro ũcio athanire ũrũmagĩrĩrwo nginya njiaro ngiri. O kĩrĩkanĩro kĩu arĩkanĩire na Iburahĩmu, ona mwĩhĩtwa o ũrĩa ehĩtire harĩ Isaka, agĩcoka agĩkĩrũmĩrĩria Jakubu, gĩtuĩke watho wa kũrũmagĩrĩrwo na gĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene harĩ Isiraeli. Akiuga atĩ, na no hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ andũ anyinyi mũgĩtarwo, ĩni anyinyi mũno, ona mũrĩ ageni kuo, na no gũthama mathamaga makoima rũrĩrĩ-inĩ rũmwe magathiĩ rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ, magĩkiuma kwa mũthamaki ũyũ magathiĩ rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ. Ndarũithirie athamaki nĩ ũndũ wao, akiuga atĩrĩ, menyai mũhutie andũ akwa aya
njitĩrĩirie maguta anabii aya akwa-rĩ, menyai mũmeke ũũru. Inĩrai Jehova, inyuĩ andũ othe a thĩ. Mũhunjagie ũhoro wa kũhonokania gwake mũthenya o mũthenya. Mũganage ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ, mawĩko make ma kũgegania mũkĩmaganagĩre iruka ciothe. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno, we nĩ wa gwĩtigĩrwo gũkĩra ngai ciothe. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Thengiũ mũno Mrs. Chege. Nĩngũmũria mũrũgame tũine rwĩmbo namba 595 kũu Suriata kwarĩ na njamba ya ita. Tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo 8 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 8. Acts of the Apostles 8:1-8. Nake Saulu agĩkorwo etĩkĩrĩte atĩ oragwo. Na mũthenya ũcio andũ a kanitha ũrĩa warĩ kũu Jerusalem magĩitĩka kũnyarirwo mũno. Nao othe makĩharaganio mabũrũri-inĩ ma Judea na Samaria, tiga o atũmwo oiki. Na andũ amwe aigua Ngai magĩthika Stefano makĩmũrĩrĩra mũno. Nowe Saulu akĩananga kanitha mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ acio maharaganĩtio magĩthiĩ kũndũ o kũndũ makĩhunjagia ũhoro wa Ngai. Nake Philip agĩtherera na
Turugamite ithuothe akristiano turorete mutharaba wa Kristo tuge maundu maria twitikitie. Ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ Mwathani aroikara na inyuĩ. Nituhoe. Mwathani tuiguĩre tha. Mwathani tuiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ na ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, na ũtwohere mehia maitũ na ta ũrĩa ithuĩ twagera matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Rekei tũigue tũkĩhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Rekei tũhoe thara ĩno yake na hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rekei tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai ithe witũ wa igũrũ, we Ngai we hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene, na we ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Kahinda gaka nĩ ngwĩta praise and worship, nĩgetha mahoya mau mangĩ tũkĩhoya tũhoere president na kanitha nĩ tũkũmanyitanĩria hamwe. Praise and worship, mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũgoce. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ka Jesu arariũkire kũmwe na kũmwe tondũ ta kũmwe. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Tũrũgame nĩgetha tũhote kũgatha Ngai. Igocai mwathani wa theru, rĩu tumeteria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho.
Mwathani Ngai nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia na gũtũrehe tũcokanĩrĩire twĩ hamwe nyũmba-inĩ ĩno Mwathani twendete na rĩu Mwathani twĩho nĩgetha tũkũinĩre na tũkumie rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ tũkwenda kũririkana kanitha witũ wĩ wothe wa Kĩanglikana twambĩrĩirio harĩa he Archbishop, tũke kwĩ mũbishop witũ, tũke kwĩ archdeacon witũ, tũke kũrĩ atungatĩri aitũ, tũke kwĩ leaders aitũ na akristiano othe Mwathani. Ithuĩ tũikaire haha nĩ tũkwenda kũririkana president witũ nĩ watũheire bũrũri mwega, ũgĩcoka ũgĩtũiga caya nĩ ũndũ arĩa mena mathĩna maingĩ. Mwathani wathiĩ thibitarĩ ciarana hamwe na ithuĩ na ũikaranagia. Thank you so much, praise and worship. Na andũ a kanitha nĩ tondũ wa kũinĩra Ngai akenaga rĩrĩa kũgocwo. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya ihinda tũrĩa icunjĩ cia 10 magetha na ngatho. Tũrũgame ithuothe tũine rwĩmbo rũrũ. Ngai nĩ mũnene, Ngai mũnene na mũtugi. Mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩendaga guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia. We ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩendaga guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra. Kei tũhoe. O rĩngĩ Baba nĩ tuoka mbere yaku thĩinĩ nĩ ithuĩ Mwathani, ũtũthikagĩrĩria, ũgatwĩrorera, tũgakenia ngoro yaku rĩrĩa tũgũkũgoca na rĩrĩa tũgũkũinĩra. Tũgagũcokeria ngatho Baba witũ tondũ kiugo gĩaku kĩ muoyo na nĩ ũkĩrũmagĩrĩra Baba witũ nĩgetha kĩhingie ũrĩa ũgĩtũmire kĩhingie. Na rĩu Mwathani witũ ta ũrĩa ũtũraga muoyo, aya nĩ amwe arĩa Mwathani metĩkĩtie kiugo gĩaku, arĩa warĩirie Baba kiona kĩrĩa wamarathima nakĩo, makarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai gĩgĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩ offering yothe Mwathani ona thanksgiving. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ aya Mwathani, na nĩ thengiũ tondũ Mwathani rĩrĩa tũkũririkana arĩa Jesũ witũ ahonirie, nĩ harĩ ũcio ũmwe wacokire gũkũcokeria ngatho. Na rĩu Mwathani aya nĩ ta ũcio Mwathani, kĩoere andũ aya aku Ngai, gwata kũmarathima Baba witũ, ũmahingũrĩre mĩrango na ndirica cia matu-inĩ kũringana na kiugo gĩaku Ngai. Twahoya Baba witũ ũkĩmahingũrĩra mĩrango Ngai, ũmahe opportunities Mwathani witũ mahingũrĩre. Kũngĩkorwo kwĩ mũrango mũhingĩku Ngai, twahoya ũhingũre. Baba witũ nĩ ũĩ ngoro ciao, ona nĩ ũĩ kĩrĩa Mwathani witũ makũhoete o rĩrĩa mũndũ oima keheri-inĩ gake Ngai. Nĩ ũkĩũĩ mabataro ma ici ciana ciaku Ngai. Twahoya Baba witũ ũmaririkane na iririkana inene Mwathani. Twahoya Baba witũ kũrĩa ũmatwarĩte kũrĩa mararuta wĩra, kana nĩ mĩgũnda-inĩ, kana nĩ mawĩra ma obici, o kũrĩa mũndũ araruta wĩra Ngai. Tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga watũmbire na Mwathani witũ ũgĩtũtũma gũkũ thĩ, na kũrĩa tũikaraga nĩwe watuire kũrĩa tũgũikara na ũgĩkĩra mũhaka Baba. Twakĩambararia aya na kũu kũrĩwe nĩgetha kũrĩa Mwathani ũmahandĩte matuĩke Mwathani akũgĩa maciaro Baba witũ. Kũrĩa marĩ Ngai witũ gũtuĩke gwa kũrathimwo tondũ mekuona onao ũmoka Mwathani. Ngai witũ matuĩke a kũgocithia rĩtwa rĩaku. Twahoya ũrathime wĩra wa moko mao. Twahoya Baba witũ ũrathime ngoro ciao na ũrathime meciria mao. Twahoya we kĩhumo kĩa ũũgĩ, ũkĩmahe ũũgĩ Mwathani wa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na gũchoose maũndũ marĩa magĩrĩire. Mwathani Baba witũ ũmahe ideas na insight Ngai. Kĩrĩa matigirie Baba kĩngĩrotuĩka gĩa gũtherema.
kĩngĩrotwĩka baba witũ gĩa kũrathimwo nĩwe, kĩngĩrotwĩka gĩa gũteithia ciana ciao na njiarwa ciao, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra Mwathani kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtigaga indo cia tũcũcũ Ngai witũ. Aya nĩ arathime, na aya baba witũ nĩ agũtũma ona injiri yaku ĩthiĩ na arathime. Twameta hotani, twameta baba witũ agũtongorio nĩwe, o kiumia gĩkĩ na matukũ mao ma gũkũ thĩ. Ngai witũ nĩ twakũgoca na twakũhoya, twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Rĩu tũigue tũkĩinĩrwo nĩ wa Dave nĩ akũhoete rwĩmbo. Wangarĩ. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Rũgamai tũine rwĩmbo rwa mahunjio, ngoro yakwa ndũmũkumie. Ti rũrũ projectĩtwo, ndĩrathomera program, rũrũ rwĩ haha project-inĩ. Rũgamai. Moteine wa teso
ngatho muno mwathani Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ watũhe Ngai, ona mwathani ũtũrehe nyũmba-inĩ yaku mwathani nĩgetha tũkũgoce, nĩgetha tũgũkumie, nĩgetha tũkwambararie mwathani na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kwarĩria ngoro citũ mwathani, ithuothe tuoka twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ irathimo ciaku mwathani, nĩtũnyoteire wega waku mũthamaki witũ, nĩtũnyoteire mwathani gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩ ũguo mwathani wĩtĩkĩre gũka Jehova, nĩgetha mwathani ũtungatĩre ũmwe witũ kũringana na mahĩtia nĩ ũhotaga. Tũrathime ithuothe Jehova, ũteithie kũhingũra ngoro citũ mwathani na matũ maitũ ma mwĩrĩ, nĩgetha tũkũigue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo mũgeni na ndĩmũhonokerie gũkua nĩgetha agĩkua nĩ ũndũ wa mehia makwa. Ndĩciragia ona korwo hihi no niĩ ndarĩ mwĩhia mwathani no angĩetĩkĩrire gũka nĩ ũndũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ona korwo twarĩ ithuĩ twĩ gũkũ no ithuĩ twarehia hĩndĩ ĩyo kana ona hĩndĩ ĩno, Jesũ no angĩokire akue nĩgetha atũtue ciana cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩcirie ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩcirie na njuge atĩrĩrĩ, Ngai ndarathimaga mũndũ tũhũ. Mwathani arogocwo. Ta gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ndarathimaga mũndũ tũhũ. Ndĩrenda gũkorwo ndĩ kĩabu mũno nĩ ũndũ wa mathaa, ndikwenda gũikara. Mwathani arogocwo. Mission and evangelism. Na ciugo iria iratũtongoria nĩcio twathomerwo ndaihu mũno, maũndũ ma matukũ ma tene 16 hau kwambĩrĩria ĩmwe. Ũgĩthoma chapter ĩyo yothe nĩ ũkũigua no theme ĩrĩa iratũtongoria nĩ mũhari wa 24 verse 24. Elizabeth harĩa horaiga mũganage ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ, mawĩko make ma kũgegania mũkĩmaganagĩra. First Chronicle. Wanyona ũguo harĩ ũrĩa wĩciragia, ndakuona ũguo harĩ ũrĩa niĩ ndĩciragia, tondũ ndĩ na maũthĩ na ndĩ mũndũ wa thĩ, no Ngai witũ ndonaga ũrĩa ithuĩ tuonaga. Ũguo tũgĩciria ũhoro wa Ngai ndarathimanaga tũhũ, nĩ ndĩrenda ũrĩrie ũrutĩre Ngai wĩra mũno nĩgetha one kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Ngai ambaga kuona, onaga ngoro yaku thĩinĩ. Na ngora tũthiĩ ibuku-inĩ rĩu twathoma na tũcoke thutha hanini twĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Saũlũ akĩambĩrĩria kana ciana cia Isiraeli ikienda mũthamaki, Ngai nĩ arakarire mũno Samueli agĩthiĩ kũmwĩra atĩ ciana cia Isiraeli nĩ cietia mũthamaki nĩgetha makorwo mahana ndũrĩ ũcio. Na rĩrĩa athire Ngai agĩkĩmwĩra no sawa ũguo moiga, Samueli ona athire mũrakaru mũno, no Ngai akĩmũhoreria akĩmwĩra tiga kũmaka, tiwe waregwo, nini ndeka atĩa, nini niĩ ndaregwo, ndenda ũthikĩrĩrie wega tondũ mũthĩ ndigũikara, ũnyite wega nĩ ngũteng'era. Haya, rĩu rĩrĩa Ngai erire akĩmwĩra ũguo mwanjĩra thingere Ngai nĩ ndĩramwĩrire, na Ngai nĩ aretĩkĩrire, na Ngai nĩ ararakarire mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Na nĩgetha Samueli approve andũ atĩ Ngai nĩ arakarire, kwarĩ hĩndĩ ya magetha. Samueli agĩtia mbura hau ĩkiura hĩndĩ ya magetha, Januari rĩrĩa riũa rĩrarĩte karagaca, gũtarĩ na ituona rĩmwe. Ngai Samueli agĩtia mbura ĩkiura nĩgetha approve ciana cia Isiraeli atĩ Ngai nĩ arakarĩtio mũno. No nĩo haya, Ngai akĩmera nĩ akũmahe mũthamaki na agĩthura Saũlũ. Ũgĩthiĩ thome hau kamuhari na hau thutha nĩ ũkũigua Saũlũ arĩ mũndũ mwega mũno na arĩ mũndũ tofauti. Nginya Saũlũ athiĩ acemania na anabii a Ngai, macemania no ũrĩa tũgeithanagia mũgũre Mwathani arogocwo ũkanjĩra amen. Saũlũ macemanagia na anabii akanjia kũratha hau akanjia kũratha. Na kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa aitĩrĩirio maguta akĩgĩa na roho ũngĩ na agĩcenjia na agĩtuĩka mũndũ ũngĩ wa Ngai. No Saũlũ wathianga wathoma nĩ ũkũigua ũtanakinya haha no ũtanakinya harĩa Saũlũ egũkuĩra na harĩa Ngai ekũmũregera nĩ ũgũthiĩ ũiguĩte maũndũ marĩa mothe agĩkĩmũrega. Na Samueli akĩrakara mũno na ũthamaki wake ũrĩ o mũnini, Samueli akĩanjia gũcakaya nĩ ũndũ wa Saũlũ, tondũ Saũlũ nĩ orĩte na akariganĩra na agatiganĩria njĩra cia Ngai. Njĩra iria ambĩrĩirie nacio Saũlũ nĩ atiganĩte nacio. Na hau Samueli na akĩrĩkania nake na roho wa Ngai ũkĩeherera Saũlũ.
na niho murona Saulu tondu roho wa Ngai ni amwehereire. Na Saulu aritwo ta muthamaki wa Ngai. Wega ucio wothe ari naguo, Ngai ucio wothe ari naguo, hinya ucio wothe ari naguo wa kuratha, ndwari wake we mwene, ni Ngai wamuitiriirie hinya, wamuheire hinya ucio nigetha hote gwathana na guthamaka. No Saulu areka atia? Saulu arathia kona ena hinya, Saulu arathia kona ena uhoti, Saulu arathia kona ni muthamaki, nginya akarutaga igongona riria atagirwo ni kuruta. Rugano ru ni rwa muthenya ungi nigetha muhoreragie na muteithagie. Samueli mundu gwitwo Daudi agithoma maundu maingi muno kuma gwi Saulu. Gwika atia? Ona riria thia mbara-ini magathie kurwa na akahotana muno na ageka maundu manene muno, Ngai amuheaga ugi akamenya atiriri Saulu nowe ki? Nowe muthamaki, na nikio thiku ciake ciakinyanirire uria Ngai endete. Ndatwikire muthamaki prematurely, atwikire muthamaki ihinda riria riagirire. Riria tiriirio maguta, roho wa Ngai ukihera gwi Saulu ugiuka gwi mundu gwitwo Daudi. Na Daudi nake Ngai akimuhuthira na njira nene muno. No ni hari maundu ndirenda twari uhoro wamo na ihenya muno mau twathoma. Atwika muthamaki, ndathire kwigirira maundu monene na mahinya na motongoria na kwiganithia na the glories of the kingdom. Ndathire gwika maundu macio mothe. Kindu kia mbere kiria Daudi ekire na nikio Ngai amwendire, Daudi athire agita Aisiraeli othe, akimera andu a Isiraeli, egithe iti wega tugire ithanduku ria maathani turirehe guku kuri ithui. Ongiririkana wega ithanduku riria riathire kwa Filisti na turahunjiirio riagirwe ku mundu wetagwo Abinadab. Rigiikara kuu na ithanduku riu riikarire kuu, muthuri ucio ni arathimirwo muno, na rigiuka rugano ruru rukiri hau na kuria riatwarirwo kwa mundu wetagwo Edom. Rigitwarwo kuu riu riria Daudi arioire akirirehe na gutura muthamaki, na gutura ari mundu wa Ngai, na mundu maiguithanitie maumanitie ngoro na Ngai. Amenyire thiri no imwe tu. Kindu kia mbere ni kwamba kurehe Ngai uthamaki-ini wake. Mwathani arogocwo. Kwamba kurehe Ngai thiini wa muturire wake, kwamba kurehe Ngai thiini wa nyumba yake, kwamba kurehe Ngai uthamaki-ini wake. Makiguana na agetha thinjiri Ngai, ndambire gwetha thinjiri. Daudi akamaka muno. Daudi amakire na akiuga ithanduku riu na ritikwamba gutwarwo gwake, ritwarwo kwa mundu wengi tatu. Njamba iyo na gwitigira uria onire Uza akua, Daudi ni amakire muno akiuga hey, ithanduku riri rigitwarwo kuu rigiikara kuu mieri itatu. Mundu ucio akirathimo muno. Hey, Daudi akiona hey, my initial plan ya ithanduku riri riuke ku, riuke hema-ini ya kiungano, in the tabernacle. Riu haha niho uhoro ri. Daudi agithie agietha athinjiri Ngai. Ni muraririkana wega muno andu aria magirirwo ni kurora ithanduku riu na kurikaria. Akirehe athinjiri, kireho ha na o mundu akigairwo wira wake. Ni kuri andu mari athinjiri Ngai ni waria haria turakimona haria turamona wa githunguri worship makigairwo wao, ashirika nao makigairwo wao, amisi ciake na athomia mathomo Daudi na ndamenya na njira nene uguo akigaira nginya mundu wa guikara haria gate-ini akigairwo wira wake. O mundu akiheo wira wake, na Ngai ahuthagira mundu uria wiho. Mwathani arogocwo. Ngai ahuthagira mundu uria wiho na kiria wina kio. Taru Ngai agiuka haha ri thitu agiga tuthie nake, ithuĩ tukimenyo ni othiri akirestore uhoro wa worship, akiucokia bururi-ini wa Israeli na agicokia tabernacle ya Israeli, akimicokia na akimiseta up uria yagiriire, na o mundu akiruta wira, na o mundu avagite na uria Ngai endete. He restored back worship, agicokia uhoro wa kurongoria Ngai na kugoca Ngai na kuinira Ngai. Gutire mundu utari na wira wake thiini wa hekaru.
Andũ a kũrehe magongona marĩ ho, na morehe magongona mũgakora athĩnjĩri Ngai rwa kuga ũhoro wa mawĩko ma Ngai. Ũhoro wa mawĩko ma Ngai nĩ ũkũigua hau kuma kamũhari ka mũgwanja gũthiĩ nginya hakuhĩ kũrĩkia. O mũndũ agaĩirwo wĩra, na hau ũkambĩrĩria wĩra akĩmanengera rwĩmbo, na hau makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo, na makĩina rwĩmbo na njĩra nene mũno. Na nĩ horo na climax ĩyo ya verse 24 nĩ horo iga mũganage ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ, mawĩko make ma kũgegania mũkĩmaganagĩra iruka ciothe. Ũcio warĩ wĩra wa andũ a praise and worship, na warĩ wĩra wa andũ othe a Isiraeli kũgoca Ngai na gũthathaiya Ngai na kũmũinĩra. Bwana asifiwe sana. No abata mũno Daudi ekire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Daudi akĩruta magongona ma gũcokia ngatho, akĩruta mahaki ma njino 1, akĩruta magongona ma ũiguano 2, agĩcoka rĩĩtwa rĩa Jehova, na o mũndũ akĩheo wa Isiraeli akĩheo mũgate, complete Holy Communion service. Mwathani arogocwo. Agĩcoka agĩtua Alawii aruti wĩra kũu ithandũkũ rĩa Jehova rĩarĩ, nĩguo maririkanagia andũ kĩ? Maririkanagia andũ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo. 1, maririkanagia andũ maũndũ, macokagĩrie Jehova Ngai ngatho makĩmũgocaga. Macokerie Ngai maũndũ matatũ: kũririkania andũ, gũcokia ngatho na kũmũgoca. Ĩyo nĩyo complete worship. Mau nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kwaria. Mawĩko. My sister wĩhe hinya, my brother wĩhe hinya. Maya no maũndũ Isiraeli nĩciariganagĩrwo mũno, na nĩkĩo athĩnjĩri Ngai wĩra wao warĩ ũcio, kũmaririkania, tondũ nĩtũriganagĩrwo, na Ngai nĩoĩ nĩtũriganagĩrwo. Tũgĩcoka tũtengere harĩa ibuku rĩa Atũmwo, nĩtũkũigua o kiugo kĩrĩa tugire tũtanatengera hau, na akĩmenya ndangĩhota kuma hau atarĩ na Ngai. Ngai nĩakenire mũno, na nĩũkũigua hau kuma hau chapter 17 ũrĩa, na hau nĩho aririe akĩgweta nginya Jesu Kristo, na thutha waku nĩngahe gĩtĩ gĩaku gĩgaikarĩrwo nũ? Gĩgaikarĩrwo nĩ njiarwa ciaku, na gĩgũtũra kĩ established tene ona tene. Ukagoca Ngai nginya Ngai agaikũrũka, tondũ Ngai aikaraga thĩinĩ wa kĩgoco wa kĩgoco gĩake. Ngai akiuga gĩtikaga njiarwa ya Daudi. Nĩngwendaga tuone goco rũu. Rĩu nĩtũteng'ere harĩa tuone atĩrĩrĩ, mawĩko marĩa Ngai ekire, mawĩko macio ona ũmũthĩ ũyũ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na mawĩko macio. Tuone Philip makĩhũthĩrwo na njĩra nene mũno na arutwo arĩa Jesũ atigire, na njĩra nene. Rũgamĩte hau akiuga ahũrwo biũ nginya umane, ndũgamĩte haha agĩtigĩra nginya nĩumana. Tondũ tikana rũgano rwa Paũlũ to nake no egũkĩrĩha, no arĩhira ngoma njũru ciume thĩinĩ wa andũ. Egithe ndĩraigua akĩra mũndũ warehwo na stretcher akuĩte ciĩga akamwĩra okĩre, no hinya wa kwĩra ithiĩ okĩte na but andũ aya marĩ no humility, na no nginya mangĩacabire maũndũ maya nĩgetha ithuĩ Peter akarora na gũkũ Maburuki, ithe wa Kanjabi akarora ya Banana, wa Timu akarora ya Lemuru, na ni ngarora ya na gũkũ o harĩa ũrĩ ingĩra, na harĩa wathiĩ ũgathiĩ ũkahunjia ũhoro wa Ngai, na Ngai akĩmara Ngai ciĩruru ciao cia Peter cia mahutia, andũ acio magokĩra gũkinya Ngai, roho wa Ngai akĩruta wĩra na njĩra yarĩ nene mũno, nginya akĩmera rĩu rehe ngacibũ cianyu
Itho akajafinga kone. Wina murwaru ugathi ukamunengera gacibo ya kahona hau. Tito. Tiki. Nĩ maũndũ macio manene. Ona ngoro yaku ri. Ngoro tu yaku ri. Ngoro yaku ihana atia. Mwathani aro. Ngoro yaku ihana atia aria. Atuhoera wega. Mukatutwara biũ. Amos ukaringa kiria biũ. Tukaigua nginya Ngai akaharũrũka. Agoka tukaigua wega. Ona inyuĩ mutima gũkũ mũrĩ andũ ega. Ũngĩina bado na Ngai nĩ egũkũhonia. Uma mũrwaru ũkuma ha wĩ mũhonu. Tondũ Ngai aikaraga thĩinĩ wa rũgoco rwa andũ ake. Okare atende wa Jesu nikwenda kumumbura ha Jesu dabi kihinya otawe Ngai. Na maandĩko maku mũrĩ we wĩna moritũ Ngai ithe witũ mũndũ ũtaraigua wega Ngai turwo nĩ mwĩrĩ Mwathani na mabataro mangĩ maingĩ Mwathani marĩa we nĩ wacemanagia na mabataro maitũ Ngai ithe witũ. Ũmũthĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka, nĩ harĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka mũrĩra waku. Mwathani atũrathime. Na mahoya maria tugakorwo namo muno ni ma bururi na ona tũgĩkwĩhoera bũrũri tondũ wa kĩhoera family na Deacon na
kia giothe tukihoera bururi na tukihoera twenda utwendete na nikio ututwite uguo tuhana muthenya uyu wa umuthi niwe utuhotithirie nginya guka giikaro-ini giki gitanitio na ritwa riaku Mwathani. Na riu Ngai ni turaguthaitha gwika kuringana na uria we citu Mwathani, kuria kwi ndwari Mwathani utuike wa gutamburukia guoko gwaku kwina hinya, na nigetha utuike wa kuhonia ndungata ciaku Mwathani, na andu aria othe makwihokete tukiririkana ndungata yaku heri itikira gutuhingiria. Na riu ningi tukiumagara Mwathani twahoya ukorwo hamwe na Mwathani mwega tungigacemania ri wa Jesu Kristo twahoya ona twetikia naguo wega wa Mwangi ndi muhonoku ritwa riakwa ni riandike ibuku-ini ria muoyo